Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV. Nitwarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji. Magatheti mangĩ Ngai atukinyaniria tukamuramura Jumaine wa keri kiumia giukite tondu Jumatatu ni holiday. Thigũkũ ĩngĩũka muthenya wa kiumia ni rugagio maundu marugagio Jumatatu, koguo Monday ni holiday. Na tigukenerera he mundu anjiria ati tukenagirira thigũkũ yoka weekday niguo acha tigukenerera ni uria kuri. Maundu mote ti Njoroge wa Githĩnji ni aguka kwaria horo wamo ena ageni athathauri na wakili. Mwiroreri ni ukona kanya gakori na ndikitwa mohoro mekundu guothe bururi-ini nimekorwo makio maoni manyu. Thutha wa itua riria riatuirwo hwaĩ ni mbunge ya Senate ria kuhagura Deputy President Rigathi wa Gachagua thibitari Karen. Njoroge ni ukana maundu macio kwa ihinda riri Kamau wa Kang'ethe ekwaria cia migunda na twina Fred Kahura MD wa Golden Dreams Land and Properties Limited mucioyo nigetha tuthomithie uhoro wigie kuria kwina indo njega mundu urambiriria kwambiriria nako na ngikorwo wana tunywa ri ukwambiriria nako. Mwiroreri ni njo ndungiaga kiuria kana mawoni namba itu SMS tutimecenjetie twina Njoroge no iria ya 22488 na mundu wina ya kawaru ta Josephine Wainaina ari kuria America uria kiuria Kahura ni egugucokeria. Fred Kahura, my brother, good morning. Good morning to you too, my good brother. Nikwega muno. Yes. Ndukaguthe na hinya uguo ndirenda pressure. Nikore riri ngethi ni cithondeka nginya mikiha ukaigua mundu ucio kana niageregeretie guoko na kana ometie guoko. Good morning to you too. Yes, gotie na ururo chine niko salama na niwone kona ya nduri muru ndie muru ne tondu ngagatha Ngai no ndo arucine rwega areke gutorokeria mihomo na areke kureka icoka citu cikoro cire na hinya agathikania mikiha amira riu ihinda nĩrĩo rĩrĩ nĩ Ngai mwega. Yes. Rĩu kũrĩa kwa Golden Dreams Land and Properties Limited no mũratungatĩra bũrũri no mũrahang'ĩra andũ no mũrethera andũ ũikaro. Kamau rĩtana ritũ inene na kĩoneki gitũ kĩnene nĩ kũhang'ĩra na gũtigĩra atĩ nĩ twateithĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtarĩ nĩagĩa. That's our main mission. Nĩ twatigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ nĩagĩa. And that's why Kamau na nĩngũkwĩra na ngũthereria mũthenya ũmũthĩ. Kũrĩa kwa Golden Dream rĩ tũtiugaga atĩ horo wĩgi turenda andũ milioni cigana. Kamau right now turenda andũ milioni 50k. 55 na ndamya tororete tigana he census tere katiri tororete 57 riu koguo ru ugitando milioni 57 ri igiuga nguse tondu milioni 10 ri ndokana ukorwo wira munene muno no riri Kamau na rio ndeherera hau ri haria tukorwo guturugamirie neha ni ati Kamau ni guteithiriria mundu uri utari Ngai atuteithĩtie ati nake ni akagia. Kamau wa Kang'ethe thini wa undu ucio wothe toko tuwikirite wira thini wa taitu iria tuheanaga na koguo njitikiria ngeithie mwiroreri oro hamwe na muigithia wa kambuni ya Golden Dream oro hamwe na mwiroreri wa Inoro rucini ndimwire ati thengio muno ni undu wa kunyitagĩra hamwe na ithuĩ gutwaranaga hamwe na ithuĩ gutunyitagĩrĩra na gutwaranaga na ithuĩ ona kuigithagia hamwe na ithuĩ kuma ngoro-inĩ yakwa gitina ni ta Fred Kahura murugamiri wa kambuni ya Golden Dreams ni njuge ni ngatho na ni ngatho oro ringi. Karibu sana. Asante. Na ni njere mwiroreri he undu ngoriganĩirwo kumwira ati uyu ni umemerekia murihire. Yes. Riu ri mundu utari kindu ri mundu utari kindu giake ri mundu utari handu angiaka thunu gake ri akua gwatia ni andu aria angi tondu ni ndiguthie handu ni ngaigua mundu aconorwo ni uri ungi tondu ndari kindu oni ucinuragwo. Yes, ona nuonagwo yani riu theci ti uria Kamau twaruragia ati mitokaya ni kamugunda handu ni kafuroti wina ki to be a gentleman kunyodorero atiriri if you are a gentleman tuoni wina kiriu ni ndaigura mundu wera uri ungi ona ugathikwo ku keigua ndaconoka to ni uru muno ugukinyia miaka 22 mwisho wa horo miaka-ini yako ya thutha ugathikwo githaka-ini gia thoguo ni uru Kamau ni uru na ti wega nikio turi haha tungateithiririe. Imagine na mbeca nini kuma 10,000 kashi
ugoka kuri mwana wa Malindi Precious Gardens aikoni kuri mwana wa Nanyuki tukamenderia 370 aikoni kuri mwana wa Matu tukamenderia 350 kashi aikoni kuri mwana wa Gorifa tukamenderia 950 kia 50 kia 40 by 80 ugo Kamau project ni cito ciothe nigetha riri uyu wi haha ndakauga ati ni ndiagire kamweke no mbere nda Kamau akang'etheri he ndi nguka haha ukanduga na karamu nona nginya umuthi ndakuheire karamu naguo ri tiga ni andu marariganirwo ri wega urehagwo na ki na wega urenda gucokia guoko ndera gucokia guoko ni ndiriganagirwo Golden Dreams ni mekuhe kiheo and I don't betray my friends yes okay ora haha igure iko higuro riri no nginya higure kegune yes aya ni horo mwega areherwo ino ni diary yes yaga muno ni ibuku riega yes ndiandikaga thengio Golden Dreams na karamu yes Kamau Kang'ethe ugo ni mwacokia guoko thengio muno yes thengio kambuni ya Golden Dreams ni gwicokia guoko ni tondu ariri Kamau wakihire karamu ri tari karamu tienge maheanaga thengio ndamukira na gikeno kiingi ndacokia ngatho riu andu a protocol kaimwe kiheo giki muige na hamu tokaine riu ri asante sana yes ndina mundu utari urambiriria uhoro wa migunda ndari agura ndari amenya guthiaga atia ona ndoi taito ni kihi ni hindi areciria riu ri ndeto ici Kamau na Kahura manjiraga ri riu ni ngwenda kwenjia kugura ni ngwenda kuingira uhoro-ini ucio ndenda ndagika 5 utare mundu uyu waririe mundu uyu urambiriria uhoro wa kuigithia ukuonete guku ukuiguite na riu ni atuite itu ekwanjia nako thengio muno Kamau Akang'ethe ndu akiuria kiu na njuge ati ndire mugeni muno thini wa mucio wo tugino tana na ikone hindi wa irore ari rita ria kuria mbere ngwire ati ihinde ria kuigithia nirio riri ngukuhoya woe karamu na karatathi nigetha tukorwo tukiambaniria thini wa ukorwo uhoro wigi investment nigetha we uri hau aikorwo waneririria gukorwo ukienda kuigithia aikorwo waneririria gukorwo ukienda ciringi yaku kamera matuko-ini maku ma thutha agikorwo ni ukienda kweheria giconoko kuri ciana ciaku na kuri njiarwa ciaku nemu Kamau Akang'ethe wauga atiriri ati mundu nginya arehoka mucara aririkanaga kindu gitagwo family yake tondu ona nituonete ati mundu uri utigagwo na haria mwico-ini no family yaku abu no sina namba cigana namba 2 kana namba 3 family yaku ni utigagwo nayo ukirira ukorwo ukimiriria no ukenaga nao no rimwe tugikena tumariganagirwo tugagita riu arata magakena gukwira arata magekora maridia magekena yeta ni murata kogoto gashomo savia gashomo nagithike muno gashomo savia agekora ukira turakena nake nigu ndimira atiriri mundu uyu ri atanamba gwika uguo ri tondu ithuĩ tugitarana na gacomo kanja atĩ haha twambe tuigithie nĩgetha tukorwo tukihota kwambĩrĩria thabarĩ ĩno reke ngũre ũndũ ũmwe Kamau gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũrata ũrĩa ũkwĩraga ma na mũrata ũrĩa ũkwĩraga atĩrĩ gacĩra gaka wona twagera gaka nĩ tũkũmĩrĩra na ciana citũ nĩ cigakena koguo Kamau gĩconoko kĩeheragio rĩ gĩconoko kĩeheragio rĩrĩa wamba watua itua rĩa kuga atĩrĩ atĩ gwitũ gũtiarĩ Kamau na ti mahĩtia maitũ gũkorwo gũtiarĩ guka no akorwo nĩ ehĩkire mahĩtia thutha wa kũingĩra gĩthaka ũmenye hĩndĩ ĩyo guka itũ moka makerwo atĩrĩrĩ nona haha bypass makerwo ũkaĩ andũ itũ ĩmuoya na haha makauga aca we nduri mwega we watutwara githaka-ini weru wihiti niguo meraga mutongori wa mbere wa bururi uyu tutiguthi kuu mahiga-ini ithuĩ turenda gukurugongo tukurima thutha wa horo ri magicoka makigia ciana na njiarwa magikora atiri ha mauga ni mekurima ri hatuika riu mucie na mucio no ambie gukundera no muthi athuri acio matiriho koguo kiria matigire ri matigire haro matiga nyamukano na matiga mucie watukite ate Kamau Akang'ethe tondu kiria matiga kindu gitagwo gacunji na Kamau Akang'ethe reke ngwire gutiri kindu kiruo ta mugunda wa igai umenye thini wa gacunji kare taru Kamau Akang'ethe ri no muko mutigeirwo kiage 50 by 100 na kiu gikorwo gikiema kindu ta milioni 10 no mutigota gucoka ne muge atiri handu hatwakanire haha twambie gogaci
Mutingeiguana uria mungendia kiage kimwatigeirwo kia milioni 10 na ari mugane mbeca ici taru milioni 10 ugakora kiu ni kindu 7 to 10 million tondu aguka icio nao nimekite strategy ukigwa kire giatuma marega guthii mahiga-ini ri ni haria mari na ni ukoraga haria tauni-ini tuge tauni ya Murang'a tauni ya Nyeri ndiru na nginya matauni marega gukura taru kure gwitu Kamwangi kure gwitu Igegania kure gwitu Mang'u ni kuri andu tondu hindi gutiari bara ri ni kuri andu strategically ri bara na highway ri yekorire hau ugakora haria biteithie ri hau andru niho marugamaga no riu ri kamugunda gake gekorirwo ha no nake gitigira njero ciake nacio njero cikiona atiriri uria turika ri haha tondu twari kuiguana 50 by 100 na turiana o mundu agakona kona na o mundu kioro ugakora nginya kio o mundu na kioro gake kamugunda ukeyuria atiriri aya nao ri marega tu o gutungana tondu kama gutiri kindu kiega tondu mandiko maugite ni wega ati andu a nyumba imo maiguanite tu hamwe no ta maguta maitirio kuma muto maharurukite nduri-ini cia mundu gutwa Haruni kana cia kahura nderu cia kwasi komandiko-ini si mandiko nio nderu-ini cia Haruni kitenjaga ndase ndagirwo guorio riu andu mara kuigua na kamuwa kagitheri ugakoraga atiriri no ni macoka magia ciana na thini wa undu uri tondu umene kwagire njitukano kuma haria kiambiriire ya muru na muru wa nyina ri kana muru na mwari wa nyina ri na githaka giki ti kiao ni gutigirwo matigeirwo ri ukona atiri nginya ciana ciarikia guciarwo ri o ni baba munini kana ni mama no tutingiaraniria ati ndangithie kuhoya cumbi kwa ng'ania ahota kurogwo ahota kuona uru kama wakangithe ati andu maciaritwo maria nyumba imwe andu maciaritwo maciaraniirwo andu kama wakangithe maciaritwo kuma nda-ini imwe Kamau the same genes makigio thonu ndo kindu gitagwo tiri no meciria mao magikundera na makenyitwo na hariwa ni mahana andu anyite migwate tu hamwe tondu mundu munyite migwate na kona horo wa gwiciria tiga hau niko igwa ta uria ng'ombe ikoragwo zero grazing ine no na ng'ombe ya kurithia ya mucire twaragira mahuti ona ngimira kerio miohore umio ni giki atithie kare ikuri hau ya manyeria gutindaga yo hau riu na kuria mature-ini tutindaga tukiriganirwo ate kumagara ni kuhiga na mumagario ni amenyaga maingi no menye tugacoka tugekora thini wa gutinda kuria tugakora tugitinda itindo-ini cia tendi na itindo icio ithena muingi muno ko munduri acoka gwikora kana family ire yekora uguo kama wakang'etheri angi marike guhutatanira ri handu maigete this 10 million tungindika mugunda gaka kana kia giki na kamureke ngwire turenderia andu meciria turenderia andu tondu ha tutiri ha o tumenderie mugunda turendia ni tuha ginya even to give them idea because tuha kuma to inform them and also to educate them tumira tiri thini wa undu-ini uyu ri mungiwika ri no mucenjie itura ria kwanyu muthie kundu ta Matu kuria kambuni ya Golden Dreams irendia kama wakang'ethe na Matu ri ni ndagika 45 kuma mucii wa Thika ukuwetwo ni gacomo ndeka 45 ukuwetwo ni Kinyambi ni ithaa rimwe Kinyambi is a good driver who takes care tondu Kinyambi urikite no nginya muriri akigwa one acoke mwari akigwa atigirire ni mwari marigo na njira nguhiri kuma Thika town ukinye Matu mugunda uria urendio ni Golden Dreams Landed Properties Limited ukomeire rami ya kuthie kibandini Masinga ithaa ritiguthira one kama wakang'ethe gutire handu ugukinyanga tiri ni rami wona waigirira ngari uguo kuingira Matu na Matu kama wakang'ethe ni kurite ni kuo guku ino niyo Matu haria kama ucio ni wira wa ma hau ni kibandini nona hau ni ndahona no hona kwina thibitari ya level 4 guku ni kwa future ino ni future family no egihitia ibange wega ri egihitia yoe mweke wega ri tondu reke ngwire ithaa na mahinda cituraga opportunity ndituraga ona riwa ritietagirira muthamaki undu uyu wahituka ni wahituka ikipita ishapita uratwenderia atia mugunda ukama uhutitie rami tarorama gukomera kama uguo ukomeire rami ta guoya wa ng'ondu niguo cio
na mugondo nduri wa rimwo ni mundu ni virgin land. It is a virgin land and a virgin soil. Yes. Kama uhe mundu uraka uria ni mwako na tika mwako ne ndona mundu uraigerera mucii hau orete mucii ene ni academy ene yo giharia. Yes, iyo ni academy rako hau shukuru nene international opposite taigwe ruti hare wigwa ate gukuhiriria kurorana na mugondo uyu kurakwo shukuru international. Yes. Na mugondo no ukomeire rami toguo mo ibuku riu rikomeire methe no kana oguo moko maku makomeire methe no niguo mugondo ucio komeire rami ducokera uge moko maitu to moko maitu makomeire me niguo mugondo ucio komeire rami twenderie mugondo na mugondo kama waka tikuigwa ate gukomera rami ne kwagia goro taigwe ma Kabnia Golden Dreams Land and Property Limited ire kiagia 50 by 100 na umenye nire turako gwira miaka ina yo hotani wa Ngai kumarira twahingurire mirango ituri kiagia 50 by 100 muguri wa cash kama waka ngithe araderio 350 350 cash money instead of 370. Ulisikia wapi ate hado ogiuma ithaa rimwe ritigothira kuma Thika ukenderio kia 350 oguo inyo muikarire kia muhihinyanire kia milioni 10 mugendia kia kiu muga muguthie matu mungekona cia kwe 10 muri nyuothe. Yes, na mutigaro cia gwaka na mutigaro nginya na kiharo kuthia to gunona hamararo ya 50 by 100 megotigwo na kiharo gia ciana megotuna megoko nginya ma playground. Uyu ni murehi wa cash. Ucio ni muhuri wa cash. Ucio nge ni wa kwiriha kahora kahora. Wa kuriha kahora kahora ri. Takaraja wa mekiri. Na message ri. One. Acio ri. Tukamogokokia tondu Kamau tutihanaine na tutiganaine kimuhuko. Mogokokia na wekire nginya maingi hau na Jimmy. Maingi na Jimmy, Mase na Karaja wa meki. Na Jamal. Na Jamal ogokaire utusire. Tondu Kamau gutire kindu kiega ta kundu urero ukatweka atia twaranirie kwaranirie gukuri ukuigira deposit ya ciringi 100,000 no aiko kwenda kurihana miri 3 ri tukwenda ciringi 400 twi hamwe aiko kwenda kurihana miri 6 ri tukwenda 450 Kamau waka ngethe njuria niki no ndu akindu kimwe tukanina miri 6 kuma ri tuge Mase Njeru Karaja wa meki Jamal na maigere na Jimmy re ni maigere ro muthi Kamau I can assure you in the next 6 months kia kiu makora maikuhire ukwendi milioni 1 because their project iri rathi na mbere hau ni undu wake Kamau mwako uyu opposite wa rikari ithi gutigoka ikari ona let us assume gukorwo na thukuru aithi ari mwa matigoro gukorwo magibatara guikara ona mekoda gukorwo makigora handu hariku hau koguo tukimunengera taito already tukamunengera taito mugondo wake wa bateretie value tondu mugondo ruteaga na Kamau waka ngethe undu ungi wa mwanya uyu wa 350 uyu wa 403 no wa 450 ri akiuria gikorwa kiyuria ri he mbeca gigacoka kuongera ndimwire sa na thereri haha thino inoro rucini ati gutire ciringi igi onemu ugakorwo kiongerera niamu mbeca icio ni inclusive of title deed wari haici atire mbeca ingi ugetio tondu title deed kwa Golden Dream it is our DNA no ashira. Yes, namba cia thimu ni mwacenjirie aca no iria Kamau waka ngethe 0718004455 macokerere ni undu wa maituri haria no menye gathimo yake enda gutorithio kahora kahora ni undu wa miaka na ni undu wa wendo wa kwenda gutigira njerwa ciake kindu kiega na kwenda kuigithia kwa Golden Dream ri neke tumuhe na aba tubaciri Kamau waka ngethe tari na ihenya 0718004455 good haya kune matu he kunge we nakuo Kamau waka ngethe o tori twithini wa muci wotugi no tana ugu nugu nayo kambuni ya Golden Dream ikorogwo ya ndandurite kiondo kiayo kiotugi na kiondo giki ngura yuka kibemba-ine gitiukaga ati oguo yukaga gikuwite kio kenyewe kihuire boy gikuwite gukua ni rwa kuone ngari ya face me enda cikorire no na hari uri iguru ya suragio mburi
ya korona itara iguru igwa ciondo go icio the cia kuagirwo kure iguru ukona ngari yo ikuite ka mwacoka guku thiini ri muikaire muroranite aramuka mugabangwa atiriri wewe haha ni undu wa excess ri ukero urore na murango-ini moka mubangitwo mukumireire mucuhite cumba-ini atia uguo no gucumba ya Golden Dream icuguhite guku ni wega kueta gukuena tondu akika muwaka ngethe ona kure mwana wa makutano ri turiona mugunda na mugunda ukamwaka ngetheri reke njuge ndutigite cia nyingi kogu ona kuhutia nguhutia ni amu ndira tuthi kure mwana wa Malindi kogu na tugwika ri tukaba makutano ri ndaika mugwanja kuma interchange ya makutano ri kamwaka ngethe tukegwatira kiage 50 by 100 na ciringi 400 ma 50 kure muguri wa cash handu ha ciringi 400 ma 70 nake muguri wa kahora ri ciringi 500 kogu ri undu uria agi no korwa gikari ni kwarani hamwe na ithu na ngure kamwaka ngithe mundu kwenda guthie makutano umuthi mundu kwenda guthie matu umuthi namba no iria 0718004455 0718004455 riu mundu wa mundu kwenda guthie etware aca kamwaka ngithe oyuri tukumwira oke hari thini wa ofisi itu Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu ni akinya Ruiru ndani akinya Ruiru ndani BD House gorofa ya gatatu ni kuona abe identify ofisi itu omye turariria mundu utari wagura turariria mundu utari mundu hihi wanarumwo ne nyoka tondu ni njugiro kiamberia mundu hihi wanate mbeca ciake na mundu aturaga na guya no ari na mbeca atane ko ndungiri uno turamba kumwira atiri aboko ona physical location ya ofisi itu no rore atiri ofisi yo ni ya maigirira ri kana ne wafici ona no ni wega uri nginya management mwangu wari na mitoka ya New Golden Dreams ri mundu are matuka na makutano ri mwaya kugundehia tigiti hihi kama waka ngethe side visit ni free mutiri ciringi one mukuruta kogu we urabatara guka tumenyane tondu kama uhoro wigie tiri tita kugura mugate ni wega kama waka ngethe mundu uyu athio ni atiriri uguo turamwira hari hena ikarire kama waka ngethe kundu ku kwina future kundu ku kwina neighbors mugundo ucio turaiga ni muirigeri mugundo ucio turauga atiriri ati nima ukomeire ramire riu ithio witu ni twarikia teri ni tothoni no ni teri ni tothoni ni no nginya tonye nyumba unirwo miti kogo teri no ta guthio thoni riu kuniro mite gwa teri ri ni kumagara uthio wone uri ha ukinyange bacon kama ni kuri attachment na kindu gitagwo bacon na ndana kwira bacon yo muhaka na nikio gitoka kiria kiamuranagia uyu harege no gukinya na kionge harege no gukinya no menye iyo niyo haro nene okeke gwira kama waka ngethe haro cia icagi ni tikoro kindu kingi ikinya we gukekirite haha cekirite haha tumunya twikire haha tumunya twikire haha itoka haro kauma hau riu ri handu hamwe nire mabanga ri handu hotige njorwo ciaku cikirira ri maitu ri hau kama waka ngethe ke ngure ciana cia ngoriai na ciana na atumia ndigwa ri kama waka ngethe handu hamathi makere ri tabonyite handu ha magia kindu manyito no ho guthi kwirihiri maugete ni mama ne kunyona ri tiga ngure atiriri uko kwa Golden Dream tukuhe mweke ginya wa meri 6 at least okay no kare yo kameka ta gotiting mugunda-ini ucio makutano ratwenderia atia na njira nguhi niguo tuthie Malindi 450,000 instead of 470 size 50 by 100 na nikia kinene 50 kwa igana wina mucie wina nja wina nginya kiugo aya okire na nginya kindu gigwitwo hare hakure matunyani ndukahuta kiaga 50 kwa igana ndigukiona ndikuonio ni gacomo savia akanyonia na tugacoro uria tungika na 50 kwa igana na ngona ni kiaga ni kiiganu 450 450 na kemuguri wa kahora ri ni cigi 500 na ngucokeria ngatho tondu hikime githirwo
njuria tiriri ningura gucemana gacoma ndora ni umenyete menyete njuhigite maundu ma kiria ri ma saizi ma mugunda ma barabara no ko mita cigana ndona wathi uguo gacoma thomithitie muno uhoro wa uigithia na migunda tondu mucera na mukundu akundu kagotake ungicera na gacomo no uri comoka thina ine riu kia giki ni cingiri 500 kuri murihwa o kahora koguo site visit igane free na nginya umuthi uyu no tuthie 0718 004455 wahura thimu tugutwara free na makutano kwina live kwina andu tikundu mundu arathie ati kundu aguteo ni ugukora kuri ni kundu guikaragwo kama kwina thitima kwina mai na thitima ndegera thitima niki tondu thitima ndioka handu hatari andu tuhamwe thitima ndihana mathitima maya manene mamathia goganda ndirari na tima ndiramerira mucie mwikire thitima wakio guo ni kuri so kwina neighbors yes mathehe mundu andiko mugwataritwa mundu munene ajeria ni arethera mundu wake wa wira kieya kou makutano koguo ne gweka ati nigetha kia kiu akeigirire tuhiuke Malindi kama una mundu ucio can you recommend him to Golden Dream ni niguo ndoria atiriri were kurigana utaramu waku no thuthuria waku no igwe no mu recommend ni muno ni goke mu recommend kurigana uri ndimunete ndia mu recommend okay kwa Golden Dream Landed Properties Limited tondu na timundu mwa waire nake nerenda kuhe andu kia wira kiheo enda kumahe kiheo uguo ni huthu ni akuya cia 4 he mundu murutire wira miaka mingi muno uri umuroraga nona uri umuroraga uguo akamubacirira akamurugira akamurora mawega ni enda kumakiheo kumunengera package one na tondu ndemugaira kwa uri amugurire handu na kesho kuri andu wega thini wa maisha ni kuri andu wega kwa andu warathimu ri kwa mundu urathimaga uri ungi na warathimu tukakirathimo tiga no riu matuko macenjetie ari ati twatorana nawe so ngona nduri wa bata ngagucuhura bathi imagine ni oru muno riu ri koguo mundu ucio ni wa bata na ndora na we wa bata tondu kambuni ni nyingi cia wendio wa migunda but I have had no more recommend Golden Dream Landed Properties Limited mukoragwo BD House gorofa ya gatatu Roiro Dani Malindi Precious Gardens na ithari mwana ndege twasija andu a Malindi geithikai muri andu a bata muri andu a goro ni undu wa urugi wanyu wa ngima na maundu matiganite tatu yo horo wa Malindi ni undu wa matha Malindi Precious Gardens kama waka ngetheri ni mugunda tutwaranaga na ndege na ihinda ri turakungwira miakena yo hotani wa Ngai thini wa thuguri ino ya migunda kambuni ya Golden Dream igagwikira moja kwa moja ugakinya kure JKIA ugakinya ndagaini kama waka ngetheri ne yaigithia mari kure Wednesday ndakurire Wednesday tugatwarana kama ne yaigithia re marari aigithia kenu aigithia kamwaka ngethe ino ni barabara ya Malindi Marereni Lamu Highway ici ni iganda cia cumbi ugacoka kinya mugunda-ini mugunda ni kuo guko na mugunda ni guo uyu naguo ri ni horo munene muno naguo no metha kamwaka ngethe eroreri ayari na aigithia ayari riria maiguru twaheana offer na offer yo ndirathira leke tume extend todo turakwendirie kia 50 by 100 ciringi ngiriganira 10 kuri muguri wa cash kamwaka ngetoro uguo hari he mwanake wagurire atonete reke nguni uri guthia kwa Golden Dream omenye athire kuona mugunda muthenya wa Wednesday etagwo Joshua na muthenya ucio kinu kana taito makire haya no igwo ndirona kia giake akirikia kuriha agicoka gutiri nie reke njikara Ngai ni ndirithie kuona ithuĩ kama waka ngetheri tukimuhanyukiria tondu kwa Golden Dream tuga title deed is our DNA kama waka ngetheri only bacon ciake na to kuona akinuka na title deed yake adriare aigithia re mari hau Grace aigithia ingi muno makikena kama waka ngetheri tondu let me tell you andu matire na guya wa kuigithia andu mena thina atire tungeigithia na Golden Dream Land and Properties Limited kama umutumia uri wi marigitire
uri uraheo kamucara muthenya wa muthiri kiuri kirere uri eta mundu ritare kiria mbere ri angihoka ona mbia cia angihokera no ucio anginengera tuthendi twake citagwo thendi hau turuti mbeca cikwambia gucenjanio moko ri ciambia gucenjia ruga thendi ciana ruga 10,000 20,000 100,000 merere ciitagwo thendi ni thendi ciringi 500 igana rimwe ciringi 50 cia kuriha tigiti wa ngari nicio mbeca wasikira sipai wega oyo akona atire thendi ciakwa ri no hihi ngihokera kogu abiri thabari ya Golden Dream ri ni tugatigira atire ati nake ndagiconoka mwaka ngithe. Let me tell you kama mwaka ngithe gutiri undu wigikeno ta kuigithia ugacoka gwatira title and that's why rurimi ruru rutikuma kindu gitagwo title na ririo kaigwa njukite aro umenye reri ni yambia gucenjia riri mwerekera ngakorwo ndi wa mbere gukwira ugikahitia na ni kama mwaka ngithe na ni nifacagirira towe tu nginya mwiroreri na muigithia tondu kamwaka ngithe Inoro is a big brand. Yes. Number 2 Inoro rucini ri iroragirwo ni buri mugima the othe tondu umenya the othe hana matua maingi hana kwa iciriro kogu thini wa iciriro riri kamwaka ngithe ri nyungu ino ingihitia ndende gucomora rukuri ni ndege no guka kumiongerera ruku ni gatuhota gutungania na kio githeri yakwa kihie ni wona gite kiu ikarire kiana ikarira athamaki kiana ikarira andu magathi iguru muno kiana ikarira andu makaneneha na manene hari na mathie mbere ri itirathimo at the same time gite kiu no wikarire gitueke kimiri na ni ndi mugi ni mure njikaranĩtie nake aorota gite kiu na ni ndagikereka kire gitĩnjitikira wega ni ngoda kwambatira tondu he mundu mungitira nake wambatire kogu ni undu ucio gugu kama waka ngetheri kambuni ya Golden Dream ri igatora muigithio uyu kure mona Malindi Precious Gardens kama waka ngethe tukamwenderia kiega 50 by 100 muguri wa cash ri inclusive of title deed ri tukamwenderia 110,000 na kama waka ngethe guku ni kundu ukwamberia muturire waku ni kundu maisha maku mekwambiriria guku ni kundu muturire waku guthi na mbere kambuni ya Golden Dream igagwikira ndege-ini na tuthiaga riu tugathi muthenya wa Wednesday urabatara kubuka na ciringi 50 tugutware na ndege na tugucokie na ndege tugutware ugukorwo kigwate tigiti waku wa ndege na kama wakang'ethe undu wa mwanya waruta ciringi 50 ri tukirikia ithe nduragura kia 110,000 kugwatigari mbia cigana 60 ndugithio kinyange mbiko ni urikie kuriha by the way nwanyita ni horo guthira na kamukori wa 100 by 100 ri turamode ciringi 200 cash handu ha 200 ri tukamwenderia 175 175,000 tukamuratiriri kiegea quota nika 175,000 ri ugakorwo kigwatire kia kina title na kama wakang'ethe mugundo wina ready title deed at in the next 90 days ne okora kigwate title deed yake nema koguo ucio nugo wigiriki witu koguo mundu nigetha abukeri na namba ino ina ginya WhatsApp no ugiotumirwo mafu na kama wakang'ethe no uge ginya atumirwo no ugiotwara ihoro Malindi Precious Gardens phase 2 no ugiatumirwo phase 1 one ando phase 1 marikitie na tokurikia mena title na ni mabetie gwaka 0718004455 0718004455 witikire guka tobani na thini wa thafari yaku ya ukoro kigithia aya tukirikia ni twayaria uhoro wa matu makutano o ndumwe na Malindi tukirikia wa muco ndagika imwe tu ndigakire kambuni yaku Fred Kahura ya Golden Dreams Landed Properties Limited murakongwira miaka ina kuma mwambiriirie muri mwaheteria muigithia kama wakang'ethe ngoretwo haha muroreri tukoretwo haha na ikone wa internet thurite ria mbere I would like you uthithini wa page ni citu uthithini wa website ito www.goldendreamland.co.ke toro uguo uthithini wa social media citu ciothe kwa TikTok ni iraria thiko ici twitaga Golden Dreams gwa kundu gugwitwo Facebook twitaga Golden Dreams Land and Properties Limited NIS kama wakang'ethe wambe uthuthurie wone kama wakang'ethe gwitu girero kiria andu mariraga ni gia gikeno kama wakang'ethe aya manarira aya kama wakang'ethe manona ruo no ithue tukoro tuhana thibitari no igwa thibitari mukuho korogwo uri omwe tu title so ka vizuri lipa title
sasa twamethondekire thibitari nigetha riri kamwe waka ngethe ati ni undu wa kiuria kiu ri gutikanagie ringi kamwe waka ngethe ndahota gukorwo tutikahota kuingiria andu othe ri no ati mundu ri waingira murango uria tukorwo twi gikeno and kamwe waka ngethe ni ndingihota gwitetera aigithia aya ri na eroreria aya ri na arĩa manaigithia hamwe na ithuĩ ri nĩo mangĩhota gũthathaũra ndeto icio thĩinĩ wa namba yaku ya 22488 tondũ niĩ yakwa ya wendi nĩ 0718004455 na nĩ ũkĩrĩ mũndũ ahotaga kwĩhũrĩra irebe koguo ũndũ ũcio na ngwĩciria ndathathaũra kĩũria gĩaku na wathathaũra wega mũno thengiũ mũno rĩu nĩ kumĩra aya tuinuke mathaa mathire na makĩra thengiũ mũno Kamau wa Kang'ethe nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra thengiũ mũno mũigithia thengiũ mũno mwĩroreri ngwire ati we wa bata na ndukanae kwĩira na ndukae kuona ati kai hihi we umenetwo muno ndukamenwo ucoke wimene oya mweke uyu wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya wĩigithia na ngwire ati kambuni ya Golden Dream nĩ gũkũhe mweke ĩgũthikĩrĩria ithuĩ tũthikagĩrĩria andũ othe koguo ĩtĩkĩra gũka ano ĩkorwo wĩna ciringi 70,000 ĩkorwo na ciringi 100 okĩu wĩnakĩo ũkatũcire ũkatwaranĩrie nawe tũkwĩre atĩrĩ thabarĩ yaku ya wĩigithia rĩ ĩkwambĩrĩria haha koguo oya mweke uyu oya namba ĩno ya thimũ tondũ nayo mĩeke ti mĩoneki oya namba ĩno ya thimũ ya 0718004455 0718004455 ũke twaranĩrie hamwe nawe ũke tũnyitanĩre na ũke twambĩrĩrie thabarĩ ĩno angĩkorwo we nĩ ũrĩ guoya wa kũigithia amba ũke twambe twaranĩrie hamwe nawe tũkwĩre harĩa tumĩte harĩa tũrĩ na nĩho tũrarora na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream ĩhingĩtie mĩaka ĩna ya ciĩranĩro iria twona mwĩrĩre haha ya atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkagũra Golden Dream age kĩndũ gĩtagwo title nĩkĩo tugaga title deed is our DNA koguo mwena wa makutano mwena wa matu kũrĩa tũrendia 350 tũrathiĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona rũciũ anoganĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa 0718004455 ndacokia mũno ngatho mũno my brother ũgĩe na weekend njega we have a long holiday no ĩgathiĩ nginya Jumatatũ thengiũ mũno Fred Kamau rĩu ngakuna gĩcicio-inĩ Monday Monday Tuesday wa kerĩ thengiũ mũno ũcio nĩ MD wa Golden Dreams Landed Properties Limited etagwo Fred Bogua wa Kahũra ndereti tũkũmĩkinyia hau nĩgetha wagĩthĩnjio kĩatindĩke cia ũteti ũrĩa kũraire hwaĩrĩ andacora njĩra ndakomete toro ekorwo na wakiri Ngunju wa Mathenge Peter Mũcendu mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti na Peter Mũchirũ ona kana mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti niĩ nĩ ndĩũka kwaranĩria na andĩki a mohoro ũndũ ũmwe na kũigua mũingĩ ũroiga atĩa njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe kwa Golden Dream makiuga title deed is our DNA gũkũ nakuo tugaga kuma guo